Thutha wa kĩama kĩa UDA kwĩrĩkana nĩ kĩragũra ibandĩ kuma kũrĩ aikari a Olkalau mbere ya ithurano cia wamũrani iria cigekĩka mũthia-inĩ wa kiumia, rĩu ateti kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau akiuga mũhuhu ũcio ũratheremio nĩ ateti a mũng'ethanĩro kumana na guoya wa kũhotwo. Ndio hao watu hao ambao sasa wameanza kueneza uongo wakisema ati mama county na wenzake wameanza kununua identification cards. Hiyo ni uongo, hiyo ni propaganda ya wao watu ambao wanajua tayari wameshindwa. Augĩte harĩ bata ateti mahe mũingĩ ũhoro wa ma na gwĩthema gũthũkanĩria marĩtwa na ndeto cia maheni. Mũcina Nyaga na Wambũgũ Delight arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa Olkalau na kĩama kĩa UDA makiuga mĩahũ yothe ya kĩũteti nĩ ĩrabatara kura, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra ibandĩ kuona nĩcio ihũthĩkaga harĩ wĩikia wa kura. Olkalau ibandĩ gũkũ no nyende kuga gũtirĩ mũndũ ũragũra kĩbandĩ tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũgathiĩ kũmũikĩria kura amũikĩrie kũhũthĩra gĩbandĩ kĩu. Arumene kuonana njamba igeka atĩa njamba igathira ngathira no kĩrĩa kĩna bata mũno inyuĩ mumĩre Friday mũtũtuithanie ona tũkĩnegena atĩa ona tũnegene atĩa mũngĩra kumĩra Friday mwene Delight kana macindano yake gũtirĩ kĩndũ gĩkahinga. Aikari maugĩte mationete andũ maragũra kana kwendia ibandĩ, makiuga ona matingĩendia kĩhoto kĩao gĩa gũtua matua ma bata hĩndĩ ya ithurano. Nĩ twĩharĩirie gũkaumĩra mũno makĩria mũthenya ũcio wa mweri 8 na nĩ Friday nĩgetha tũkorwo tũgĩsupport na tũgĩkia kura kũrĩ andũ arĩa tũrendekithia mahĩtũke mũthenya ũcio. Gũtirĩ kĩbandĩ kĩragũrwo gũkũ tondũ gĩakwa gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩũkĩte na akagũra, no nĩ twĩharĩirie gũkaumĩra rũcinĩ tene mũno mũthenya wa Friday. Matikagĩrĩre kwendia gĩbandĩ tondũ rĩu nĩ rũrũcio rwitũ. Ũguo andũ meharĩrĩrie na meyumĩrie na tũgathura mũtongoria ũrĩa ũgũtwarithia wĩra wake araho na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.